tondu the fact ni ati tutie na IBC na kuona tungitira tukiuga ucio wari kuo uyu wi kuo ucio wari kuo kiuria kiria kinene ni ucio wi kuo areka atia agire gwika riu tondu aratwirorera tondu ni ndirwo riu thiku ici turarorerwo muno re na ni wega abatie gwika atia tha ici riu tha ici wa mugwanja tari mundu gwitwo president ni kurikana mundu wi hinya muno angejeriria process ya recruitment ya IBC commissioners yacio ningi muno ucio na process unginina ona ciumia ithatu kana inya tondu andu mekuo process yeho na kugu ona angiuga ati andu aria marenda tani kana uri ungi maikie marwa ona ndigwiciria no gutuke atinyitete marwa tangiri imwe kugu kira kiho ni ati political goodwill tutegutinda tukiuga no wariho no wiho no gakorwo kuo turenda kuga uria wiho ni arute wira taru ha ndakwa studio no ne bangiku muno wega ha tungikora ati gitikiria gitira muri kuone kamera twanjirie kuria no urari hoira no uraigite tutihe tureteithia reke andu itu mundu uria wiho ni arute wira uria wiho ategutinda kuria tondu the back stops the president of the Republic of Kenya niwe wina murigo ucio wa kuruta wira ucio tondu tungitira tukiuga ucio wiho ni gwakihingicanire gugwikwo atia atanjira tuguririkana ni gwathondeketwo ni tapano ni ta kamite yathondeketwo ho ya guthuthuria andu commissioners ni kwa na kiruta kiu gwakinyetwo gutwanambirie ndeto cia guthii AUC Raila ni arenda gite na guku ndingi kwa na nyamu yetagwo na ndiko gutanoka maundu macio ri he makinya mari makinye twakinyete ku atiri bwana Derito kindu kiria kibata muno ni kindu gitagwo patriotism uzalendo umando uhoro wa gukorwo ni wina wendi wa bururi tondu tari ungirora kiria tutari na kiria gikwa gwitari ho ni political goodwill tondu ni turi kamutigo mundu aingira thiini wa giti na to president yona mujumbe wira wake uria munene kwanjiriria kurora giti kiu uria giguikara wega handu ha kurora wira uria wi mbere yake na koguo ri kiria kiho ni atiri ona gugithuragwo andu acio aria me thirikari-ini ni marenda andu aria magathurwo magakorwo makimabiba 2027 na aria menja ni marenda okay kugu hena kindu kiratwo political interest matirathurwo tondu kotiba ni yugite mathurwo marathurwo nigetha riri mundu tugekira haha ta Chebukati nigetha agetikira gundangatha ni niiri no nginya menye no gekate riu hau hakagia ngucanio andu mekwendo mashed maundu mau makuga ati ambition cia iti marore bururi tondu ungituika ati no ite tu turarora bururi ni kuina moko ina mambo na Derito igutire maretwa anga president nominated process ya guthura commissioners ri indi ambiri igutia tukite kwena pano ya cokaniriirio iria ikoragwo igayukanitie agaigana na maume commissioner gucia commission ya bunge agakuma kuri ikundi cia dini na kuri ciama aga Society of Kenya igutinya muteo ya thondekete nyamu yo yuko bana Derito na so far yetagwo ate ona yonyene ndiri raundo tondu taru political parties itaiguaneire ruhonge ruria rwiho ni ati ciama iria cie thiini wa bunge ithure mundu wao ndukani uranyita mundu wao macoke na iria mate twihotondu hari iria cietagwo non parliamentary parties na cikona mundu ki iyo ni method njuru muno ya gwetha atongoria bururi tondu ni kuririkana andu aria matari members ya ciama aria matari thiini wa Law Society aria matari thiini wa kanitha mari okuo kindu kiria kiagirwo ni kurorwo ni mundu uria fit wagirire kuruta wira uriku no riu ni undu wa kuingiria complexity issue cia personal interest cia ciama ni kiororigwa gukirwo ni kiama kirehe mundu ngania kiugi ndanu mathamu mau ni maritu muno bwana Derito bottom line atiriri ona watho ucio wa guthondeka panel oguo mwenyewe ona guo ni biased tondu urathondekwo urongoreithia particular groups taru ciama ni ukurikana taru kwina ciama 90 thini wa political parties ciama 90 cia giciasa ungiuga ati no nginya ciothe irute mundu umwe riu ninge wathondeka haro thini wa ciama tondu o kiama ni kirenda mundu akorwo eki taru kwina a lot of kwina contest nene muno ya gwetha no kurugama hau riu ni hindi ciama so what does ketuge kiugio guo watho ugite atia
watho ugite ati watho uria wiku wa guthura andu acio niguo nduroiga ni biased tondu thondeketwo ni politicians in parliament magathondeka in a biased way ati oni megukorwo mena mugambo thini wa handu hariku na nikio raigwa gukirwo watho ugite ati political parties iria cie thini wa parliament no nginya irute mundu iria cie thini wa nani parliamentary parties na cio irute ki na cio irute mundu riu equation niyo nigetha yuke ithathaurwo na tuike ni muriuma na mundu withanja wahanda haro thini wa bunge tondu ciama iria iko ina membership thini waku ciothe ni irenda ki ni irenda kuneana mundu haria ici ingĩ nacio ni irenda cienja ni irenda kuneana ku bottom line atiriri watho wa Kenya tondu thondeka ni politicians ni gukoragwo na lot of vested interest handu ha guthondeka watho clear ati akon ni commission urathurwo athurwo gutekumakania kurimite gutekumakania no wake makiriku gutekururwo tu uhoti wake wa kiwira